Gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũgathĩka watho mũhiũ wa kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kumana na ũrĩa mũingĩ ũrorera mawatho marĩa magathĩke. Mũthĩ ũyũ ũgĩtũmwo nĩ ithabu rĩrĩa mararwara rĩongerereke o mũthenya. Kuma watho wa kabiu ya thaa 3 gathikwo, andũ aingĩ makoretwo makĩonekana kwaga gũtĩa watho ũyũ makĩria mataũni-inĩ. Ithabu rĩrĩa rĩongereirwo nĩ amwe ya atwarithia a nduthi arĩa manyitĩte itemi rĩa kuna watho na ũngĩcera ũtukũ-inĩ wa kuma thaa 3:30 gũthiĩ na mbere ũkũmakora bara metereire athii arĩa nao marauna watho ũyũ. Rĩu rũhonge-inĩ rwa boda boda nĩ tũrona andũ amwe akorwo nĩ ta mathaa ma ũtukũ-inĩ rĩrĩa mathaa ma kabiu. Nona mũndũ ũcio ndenda kũinũka, enda gũikara gũkũ akĩererekaga. Na andũ rĩu ta acio amwe nĩ ũkoraga nĩo maratũthũkĩria mawĩra. No ta rĩu ta niĩ ta rĩu ndĩ mũthuri ndihota gũteng'erania na borithi gũkũ. Nĩkĩo nyendaga rĩu akorwo nĩ mathaa macio makinya niĩ ngeinũkĩra. Gũtirakĩaga mweri atatũ sana ta irabu nĩ cirakĩhingũra, nĩ tũrakĩona kwĩna arĩa marakĩnyitwo maita maingĩ. So thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gwĩkĩra kũzingatia mawatho mau marũrũmĩrĩrĩke. Mũthĩ ũyũ kũringana na atwarithia amwe nĩguo ũhete president tigiti wa kwaga kũhe andũ wĩyathi wa igana kwa igana wa kwĩmathĩra, na hihi nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte mũrimũ ũtambe na gĩkĩro ũtukũ na mũthenya. Andũ nĩ magũkua nĩ corona, mathaka na corona. No ithuĩ tũngĩhoya akorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri amenye ũrĩa gwĩka no ndagakĩhinge bũrũri, andũ nao makĩmenyera. Ta rĩu ithuĩ nĩwona nĩtũigĩte nginya sanitizer haha, nĩtwĩthambaga moko, mũteja witũ tũkamwĩra ethambe moko nĩgetha tũtigagĩkue nĩ corona. Ithuĩ ta andũ a boda boda twĩrwo tũkue mũndũ ũmwe of which nĩ tũragĩtĩa, although kwĩna arĩa mataragĩtĩa watho ũcio. Twĩna sanitizer haha, ithuĩ twĩthambaga moko. Thaa icio ũngĩingĩra ngari-inĩ nyingĩ ici cigũkũ nĩ hinya mũno ũkore magĩtĩa watho wa gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo sanitization. So niĩ nĩ kwenda thirikari onokorwo nĩ gũkĩrehe mũbango ũcio ĩkakĩre lockdown, no imenye ũrĩa ĩgũ-contain mũrimũ ũyũ. Atwarithia marauga ũyũ nĩ mũrigo mekuithĩtie o ene na no mangĩhota kwĩyũra o ũrĩa atwarithia mangĩtĩkĩra gũikara mũciĩ mathaa-inĩ marĩa marabatarania ta andũ arĩa angĩ. Sisi hatuwezi linganishwa na wale wakubwa. Kuna wenye wanaweza kaa tu kwa nyumba hata ikiwekwa hawana shida, lakini sisi kwa wanabiashara wadogo kama sisi, hiyo itakuwa challenge sana hata kwa kuishi. Rĩu akorwo nĩ irabu-inĩ ona wahĩtũka kũndũ ona akorwo ndũkĩrĩ mũnyui wa njohi, ũraigua andũ kũu irabu-inĩ makĩnegena na nĩ ũtukũ. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi nĩ rũmwe rwa honge iria ihutĩtio kũigana nĩ mũrimũ ũyũ, gĩkĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kuna watho wa kwagarara mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Tũtĩe watho ũrĩa tũraerwo nĩ mandagĩtarĩ. Mũtahi wa Kagwe nĩ aratinda agĩtũinĩra, na mũthuri ũcio nĩ arangenia mũno tondũ nĩ arenda andũ maikare na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha nyamũ ĩno ĩgĩthire. No tondũ ona Ngai nĩ akĩendaga andũ marũmĩrĩre mawatho. Thutha wa thikũ iria ciarutirwo nĩ president cia watho wa kabiu, gũtirĩ ũĩ ikinya rĩrĩa rĩgatacũkio hau mbere na rĩngĩtuĩka nĩ rĩgakorwo rĩrĩ rũrũ. Rũhonge rwa boda boda nĩ rũkahutio, aya makiuga matingĩenda gwĩciria no macoke harĩa mararĩ amu marĩ na family makũrĩire maitho. Siwezi funga saa hii, mimi niko na mtoto mdogo. Hapa ndio nategemea chembe yangu ya kila siku, naamuka nipate 100 yangu ninunue maziwa nikuje nayo kwa nyumba tena kila kitu, sina uwezo wengine. So ningeomba serikali iangalie hiyo side sana. Tarĩu tũramaka mũno tondũ kũngĩtuĩka nĩ gũkũhingwo ithuĩ nĩ tũkũhũta mũno. Na ithuĩ tarĩu wĩra ũtoĩ wa nduthi ũtũteithagĩrĩria. To mbeca tũmbaga gũkomba marũni nĩgetha ũkahota kũgũra kĩndũ. Nĩ ũkoraga andũ a nduthi ona kũrĩ mũndũ wĩna ngari, no ngari ĩyo agũrĩte na rũni nĩgetha nduthi ĩhote kũmũteithĩrĩria kũrĩ. Kũhinga tikuo issue nene mũno na gũtikũgirĩrĩria mũrimũ gũtherema. So niĩ nguona andũ matĩe mawatho, twamba kũhota gũtĩa mawatho, maũndũ mau mangĩ mothe nĩ mekũhota gwĩka kĩ, maũndũ mau mothe mekũrũmĩrĩra. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda kuona thirikari ĩgĩka nĩ ĩmĩhakikishe sana gwakinya mathaa ta ma hwaĩ-inĩ tũrona Nissan nĩ ciragĩkua over excess, koguo social distancing ikaba kubreakwo. Napendekeza kama wanaweza weka lockdown, waweke lockdown na wajue venye wanaweza tushughulika. Kama wataweka lockdown na maanisha watutafutie venye tunaweza fanya nini, kama tunatoka tunatafuta kitu kidogo yenye tunaweza weka kwa tumbo, kwa sababu saa hiyo akituambia tukae kwa nyumba tutapata kitu wapi? Aingĩ atwarithia aya nĩ magire ng'ano kuma rũgama mawĩra mao kumana na kũremwo kũhingia mũigana wa mbeca iria maiguanire na umandĩki rĩrĩa wĩra wathũkire. Na uma wa ndeto nĩ atĩ wĩra ũyũ na waya gũthũka makĩria mangĩaga kũnyita itemi harĩ kũrũnga mũtugo wa kuna mawatho ũrĩa wĩyumĩrĩtie. Maisha yetu itakuwa ngumu sana
kwa sababu tunategemea bodaboda ndio tupate lisho ya familia yetu na nyumba kulipa. Kama sio hivyo hatuwezi survive. Tutaishi maisha mbaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.